Ona thengia wa ruhonge rwa kuramata uigereki barabara-ini NTSA gukorwo utacukite ikinya riri ari thinya-ini ria kweheria ngari takinyanĩirie ikiro, Buramatu no icokete kuo ringi iria iratwarithia ngari takinyanĩirie ikiro na itarathingata mawatho ma barabara. Rita riri NTSA gikanja marua ma ngari 11 kuma sako-ini itiganite ni kwagarara na kwa guthingata mawatho ma bara maria magathikitwo. There are those companies who have applied for what we call temporary license to apply out of the normal routes. We have licensed a few based on their record of safety and the levels of compliance. Hamwe na sako iria ikanjirwo marua ma imwe cia ngari ciacio ni hamwe na Latema Sacco, Lucky Babadogo Travelers Sacco, Marimba Sacco, Mbukinya Sacco, Ongata Rongai Sacco, Kibera Bureti gatagati ka ingĩ nyingĩ. Ngari cikanjirwo marua ni guthie ruti iria itetekeretio na guthie utuku itari njĩtĩkĩrie. Ngari cikanjirwo marua maya rĩ narĩo munene wa borithi Joseph Boynet kugera mwaria wa borithi Charles Owino arutĩte watho kuri maabitha a traffic wa kũiyũkia driving license ya matereba arĩa mekũnyitikana marĩa rĩu nĩguo matacokerio makinya ni NTSA. Because of high demand of public transport, the owners of the vehicles decide to put these vehicles on the road, and that is why NTSA had put it very clearly: you must be licensed for those long distance travels. You must put your vehicle in good conditions, and that is why we have put up roadblocks, road checks all over the country. Though the traffic is slow, but we ensure that people reach safely. Nginyagia riu NTSA ni kanjire matereba mugwanja marua ma gutwarithia ngari ni undu wa kunyitikana magitwarithia ngari maria riu. We still have risks on our highways. We still have drivers who are still careless. We want to appeal to them that we all need to enjoy our festive periods with peace and without injuries and deaths. Matereba arĩa makanjĩirwo marũa ni hamwe na Joseph Karanja ũrĩa ũkanjĩirwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, George Gĩchane kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, Peter Nderitu kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, Peter Ndung'u kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na Gabriel Njeru kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Marũa maya makanjĩtwo rĩrĩ mũngũrũrio wa mathatũ ũnyitithĩtio thing'aituri-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ, andũ makĩria magĩtanywo kũrũgamĩrio marũa mao ma ũtwarithia wa ngari na sako makĩria gũkanjĩrwo marũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.